Yes, thank you muno mwiroreri wa Kikuyu Online Stations. Muthenya wa umuthi toguo arakorwo kiona twi guku kundu gukĩũkaine ta Murang'a County, na tukiri Kandara, na toguo arakorwo kiona haha thutha witũ twi guku Kandara Law Court, na tũgũgĩũkĩte nĩguo gũkorwo tũgĩthikĩrĩria cira wa mũndũ ũkĩũkaine ta Mũite ka Wairimũ, gũkĩringa kumana na ũrĩa gwakorirwo gũkĩrwo atĩ nĩ anyitwo. Na nĩ ngũkaribisha twĩna mwenzangu haha ũguo ũĩkaine ta DJ Soniemu, twĩna mũndũ ũkĩũkaine ta Castro Media. Reke mageithanie na ona matũ brief hanini nĩkĩ tũkire gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. DJ Soniemu. Yes, how are you? Yes, I'm good. Ũmũthĩ wa nĩ ici ciothe. Ũmũthĩ ndakona ciothe. Ĩni. Aha, na mwĩroreri witũ, kama kawaida tulisema tutafanya follow up ya hii kesi. Ũmũthĩ nĩ tũkire mwena ũyũ wa Kandara, Murang'a, nĩkuo twĩ gũkũ igoti-inĩ. Thaa ici kwĩna briefing ĩrathiĩ, nĩkĩo twĩ haha nja tũmũhe more details ũrĩa twerwo kũrĩa thĩiniĩ, ũrĩa twerwo kũrĩa thĩiniĩ, nĩkĩo twĩ haha nja. Timo. Yeah. Na tũgagĩcoka tũgakĩmũhoya, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe, ũsubscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ njĩtagwo Timo Castro, na ũguo tũkwaragia na ũguo tũramwĩra, twarĩ kũrĩa kwa Mũite hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire Mũite nĩ anyitwo na nĩ atwarwo igoti-inĩ, na in one way or the other tũkĩremwo nĩ kwaranĩria na family ya Mũite. Tũgĩthiĩ tũkĩaria na family ĩno ĩngĩ ya the accused, the complainants, no gũgĩcoka gũgĩtuĩka andũ nĩ marenda mũno kũmenya ũhoro wa igoti na ũhoro wa this other side of the story, na nĩkĩo twagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha maũndũ macio tũkorwo tũkĩmũ brief na tũmwĩre ũrĩa gwakorwo gũkĩhana mũndũ gwĩtwo Patson. Nĩguo, nĩguo. Nĩ twagĩkinya kũrĩa igoti-inĩ, no tũtanaria ũhoro wa igoti-inĩ rĩ, the last time twarĩ kũrĩa kwa Mũite rĩ, Mũite nĩ arehetwo igoti-inĩ na kwarĩ hĩndĩ ya plea taking. Agĩũka agĩ take plea na agĩcoka agĩtwarwo rũmande, ngwĩciria nĩ prisons. Gũkũ Kandara kwĩna prisons. Agũtwarĩtwo ararĩ Thika. Thika prisons. Thika prisons. Na kũrĩa aikarĩte kwa ihinda rĩa thikũ 14 kũringana na ũrĩa igoti rĩakorirwo rĩgĩathana. Haya, atwarwo kũrĩa rĩ, nĩ gwagĩtuĩkire acokio mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu ũmũthĩ kuma ũhoro wa mention. Na nĩ twagĩũka na inyuĩ nĩ mwakĩona, ngwĩciria twĩna ka video ka Mũite akĩingĩrio harĩ igoti-inĩ. Ngwĩciria nĩ tũgwĩkĩra hau nĩgetha mũndũ akorwo akĩona video ĩyo, na Mũite agĩkinya igoti-inĩ mathaa marĩa agũtanyĩtwo gũkinya, na nĩ twakĩona na twaingĩra kũrĩa igoti-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Patson. Ndĩrenda tu ũhutie hanini ũrĩa kwathiĩ kũrĩa igoti-inĩ, Mũite arĩ ho igoti-inĩ. Yeah. Atĩ hutia? Ũhutie Ũrĩa ũrĩa gwathiĩ na mbere. Ũrĩa gwathiĩ na mbere. Mũite kũrĩa arĩ ho thĩiniĩ. igoti-inĩ. Nĩguo. Yes, mũthenya tũgĩkinyire gũkũ mũthĩ nĩ tarĩki 5, nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũrona video ĩno mũthenya ũngĩ, by the way, mũthĩ nĩ tarĩki 5 March, na nĩguo akoretwo agĩtuĩrwo akorwo agĩũka igoti-inĩ nĩguo akorwo agĩthomerwo thitango yake. Na mũthenya wa mũthĩ twagĩũka nĩ tuma kũrĩa igoti-inĩ, na twaingĩra kuo na twathikĩrĩria ithuothe ũratuona haha ũguo, na kũringana na ũrĩa niĩ ndakorwo ngĩigua, ndaigua mweri 19 March, o mweri ũyũ tũrĩ, nĩ gũgakorwo na mention ĩngĩ ya kĩndũ gĩkĩũkaine mention, na gũcoke mweri 1 wa mũgwanja, Kĩrĩa nĩguo kĩratũma July. macoke Wa July. 19th March rĩ, nĩ gũkoragwo na maratathi macio ma statement icio ciothe cia complainants na ta rĩngĩ na witnesses, na no nginya the accused akorwo agĩcavwo na maratathi macio nĩgetha amathiĩ through one kĩrĩa kĩratũma akuruhanio na maũndũ macio kũratuĩka ekire, na nĩkĩo aracokio nĩgetha akorwo acavĩtwo na maratathi macio. Na kũringana na ũrĩa ndakĩigua rĩ, maratathi macio marĩ matwarwo kũrĩa prisons kũrĩa abatiĩ gũkorwo, kũrĩa araikara thaa ici. Maratathi macio mabatiĩ matwarwo kũu, rĩu ngwĩciria matirĩ marakinya. Rĩu igoti rĩkahe mwena wa thitango kana nginya borithi arĩa the IO arĩa marĩ mara investigate makorwo na ihinda rĩu rĩa gũtwara ma serve the accused na maratathi macio marĩa mena cira ũcio na statement cia andũ arĩa either nĩ witnesses kana nĩ complainants. Nĩguo. Aha. DJ Sonia, tondũ nake kiuma thĩiniĩ rĩ, nake nawe twĩre hihi nĩkĩ wakorwo ũkĩigua kũrĩa thĩiniĩ. Nĩ ũrĩa ndakorwo ngĩigua rĩ, on 16th. Not 16, 19th. 19th, sorry, 19th March nĩguo egũcokio gũkũ. Na agoka na nĩ gũgoka na witness, now the kid na arĩa angĩ rĩu makĩrĩ hau on the ground makĩrehe wĩira wao. Na he ũndũ Mũite ahoya igoti, nĩ ndaigua akĩhoya arĩithicwo na cash bail. No igoti nĩ arĩa arega, tondũ mauga security yake auma gũkũ nja si safe. Na rĩu hau ndakorwo na kĩũria, ndarigwo atĩrĩrĩ, does the court know nĩ ahũrirwo kana mob nĩ gũ take action? Ya, rĩu hau nĩho tũreũria atĩrĩrĩ, ona ngwĩciria mwĩroreri e hau, kũringana na statement kana kũringana na ũrĩa andũ arĩa ma accusire Mũite ũhoro waigie kũnyita mwana kĩa hinya rĩ, nĩ maugire nĩ mamũhũrire, na ũkamenya maũndũ macio nĩ makinyire nginya igoti-inĩ. Koguo igoti nĩ rĩũĩ atĩrĩrĩ atĩ Mũite nĩ ahũrĩtwo ihinda rĩu, tondũ ũngĩigua magistrate ũrĩa augire, amwĩrire "Hao watu watakuchapa tena." Ĩ nĩ ũrona, koguo nĩ marabia security ya Mũite na Hagakorwo hena kĩriga twamũrekereria rĩ, gũgũthiĩ gũgũcoka kũhane atĩa? Na nĩkĩo ũraigua igoti rĩkiuga matikwamba kũmũrekereria, no Mũite nĩ oya guoko na agerie gwetetera mũno na auga andũ a itũra matiamenyaga akĩnyitwo, matiamenyete nĩ aranyitwo, koguo gũtirĩ mũndũ wamenyire, ti andũ aingĩ mamenyire. Koguo igoti rĩtige kuga atĩ security yake atĩ ĩ at stake. Akauga andũ acio matiũĩ na we security yake nĩoĩ ĩ sawa, na Mũite akahoya igoti rĩmũrekererie na cash bail. Na ngwĩciria igoti rĩtikwendaga gũ-consider ũhoro wa cash bail kwanza, makwendaga gũkinyia cira ũyũ hearing, no kũringana na ũrĩa Mũite oya moko na auga mention ĩyo ĩngĩ ya tarĩki 19, ngwĩciria macoka magistrate nĩ auga atĩ nĩ agũkorwo akĩ-reconsider ũhoro wa cash bail, mone kana no marekererie Mũite na cash bail. Yes, na no nyende kuga, nyongere kuga o ũguo Castro akorwo akiuga, nĩ ma Mũite nĩ nyonire akĩoya guoko biũ na thaitha igoti rĩkorwo rĩkĩmũhe kĩndũ gĩkĩ kĩndĩ ta cash bail, na igoti rĩauga rĩtingĩmũhe cash bail tondũ no nginya bado rĩthikĩrĩrie mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgano, rĩthikĩrĩrie arĩa mathitanganĩte. Especially mwana. Especially, the complainant, tondũ complainant nĩ mwana, yeah. Niguo, na gwagĩtuĩka rĩu ndĩkĩo atangĩheo cash bail na gwakĩrwo gwagĩtuo nginya mweri 19. Koguo mweri 19 no tũgoka gũkũ by the way rĩngĩ tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa gũgakĩrwo, no gwagĩtuĩka atĩ hearing nĩ mweri 1 mweri wa 7, na nĩyo July. Yes, na o hau no nyongerere hau. Ah, sorry. Pole. Pole. No nyongerere hau ha about cash bail. Mũite no aigua akiuga atĩrĩ, nduĩka inyuĩ nĩ mũigue akiuga security yake ĩ sawa, ona arĩ kanitha, ona andũ a itũũra ũguo kũratuĩka nĩ mamũhũrire rĩ, arĩ kanitha akiuma, koguo no ũrekire rĩ, ndangĩhota gũtarĩria. Nĩ mũiguire akiuga ũndũ ta ũcio, no bado jaji ndanamũigua. Arabu hena ũndũ ũngĩ, Mũite ngwĩciria nĩ arethera ũhoro wa situation ĩrĩa enayo e kũrĩa thĩiniĩ. Nĩ arahĩtũkĩra maũritũ ta ma nĩ mũĩ wega Mũite ndonaga kũndũ kũraihu, na ũguo nĩguo akĩra igoti, nĩ era magistrate atĩ we ndonaga kũndũ kũraihu, na mũndũ ũrĩa ũramũteithĩrĩria gũthiĩ kana kũmũtwara kũndũ abatiĩ gũthiĩ nĩ aranoga na ihenya. Rĩu Mũite akahoya kaba arekererio akorwo enja, tondũ nĩ akũhota gũkorwo ena andũ arĩa maramũnyitĩrĩra, arĩa maramũteithia nĩgetha akorwo agĩkinya hau hangĩ. Ũguo nĩguo Mũite auga. Koguo one of the reasons cia Mũite kũhoya ũhoro wa cash bail nĩ kuona nĩ arongerera andũ aingĩ kana andũ angĩ mũrigo kũrĩa njera, magakorwo nĩ maramũnyita kũmũ direct kũrĩa arathiĩ, kuona Mũite ndonaga. Ah, na hau no nyongerere, no igua akiuga agĩthiĩ nĩ aragũtha andũ, tondũ ũrĩa ũramũteithĩrĩria nĩ anogire na ndarĩ nake. Koguo nĩguo arahoya jaji, ũngĩhe cash bail ndige gũtuĩka mũrigo kwĩ andũ aya, nĩ ngũtiga kũgũtha andũ na maica makwa no makorwo me better. Yes, na no nyende no nyongerere njuge atĩ ona mamu wa Mũite nĩ auma gũkũ ũguo, na nginya mwena ũcio ũngĩ arĩa makorirwo magĩthitangana ona ũmwe ũmwe gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ona marakiuga marakĩenda o kĩhoto, o mũndũ arauga mwena wake, kĩhoto nokĩo arenda. Ona ithuĩ gũkũ, tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩtũhũrĩra thimũ magĩtũria, hihi Parkson TV kũrathiĩ atĩa, hihi Castro Media kũrathiĩ atĩa, rũgano rũrũ rũraruona atĩa? Rĩu ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuga, ona ithuĩ tũrauga tũgweterera o igoti rĩkorwo rĩkĩamua kana rĩkorwo o ũrĩa rĩgatua nĩguo tũgũkorwo tũkĩmũmemerekeria. Na ona ũguo mũratuona haha ũguo, tũramemerekia kũringana na ũrĩa igoti rĩakorwo rĩkiuga, ti atĩ nĩ maũndũ maitũ twetungĩra. Yes, na toguo mũrakĩona twĩ gũkũ Kandara. Yes. Na kũringana na igoti, mũthenya wa tarĩki 19, that is March, mwana nĩ akarehwo nĩgetha arie, erethere igoti ũndũ ũrĩa wahanĩkire, ũrĩa watũmire nginya Mũite akorwo akĩnyitwo. Koguo mwĩroreri, tũkamũhoya, ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũ update maũndũ mothe marĩa marathiĩ na mbere ũhoro waigiĩ cira ũyũ wa Mũite ka wa Irimũ, tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria kũrathiĩ atĩa, Mũite eha, na nĩ twekĩra ũhoro ũcio mũkonde. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kwĩrwo tweragwo atĩ Mũite ndarĩ kuo, Mũite e borithi, Mũite e njera. Thaa ici Mũite e prisons, nĩkuo acokio nginya tarĩki 19, nĩgetha moke marore atĩrĩrĩ, ĩ hihi no mamũhe cash bail nĩgetha akorwo agĩcira enja. Niguo. Yeah. Yeah, na no nyende kũria mũndũ wĩtagwo Castro Media na DJ Son M, hihi we ũgĩũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ tũkire rũcinĩ rwa tene mũno, hihi nĩkĩ ũkũ expectaga we ta DJ Son M? Niĩ ngũ expect as hakwa nĩ tũkũheo nona like ũrĩa tũingĩraga camera on, no ndakinya ndarigwo, oh, kila kũndũ nĩ kũrĩ sheria, na nĩ njũĩ he andũ mekwĩyũria, mbona muko nje mnatuambia, si kenye mnatuambia mungetuwekea hapa? Kila kũndũ nĩ kũrĩ sheria na protocol yake. Hapo hau nĩmeelewa. Niguo, koguo tũtinahota gũkorwo tũkĩrekondi by the way kũu thĩiniĩ. Yes. Na still will be updating this, bado tũrĩ ona mwĩhoko kwĩ arĩa ma manage gũkorwo na ka audio, ndiũĩ audio kana nĩ ĩkũiguĩkana, but We have the whole video here. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria, any question, any update, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ground, nĩ tuona ũrĩa kũhana, and we are not siding with anyone. We are just neutral, trying to do our work as reporters. Castro Media, hihi we nĩkĩ ũgũtanyaga? Niĩ expectations ciakwa citiuma, was not that much, tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa cira na nĩ njũĩ ũmũthĩ tũgũkaga ũhoro wa mention. Koguo kĩrĩa ta rĩngĩ ingĩ expect nĩ kuona ta rĩngĩ angĩkorwo Mũite nĩ akũheo cash bail, tondũ it's anyone rights gũkorwo akĩheo cash bail. No kũringana na itũmi iria magistrate aheana, auga gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Mũite ndakaheo cash bail nĩ ũndũ wa ũgitĩri wake peke yake. Hatirĩ ũndũ mũnene atĩ ũngĩgiria mũndũ ũgwĩtwo Mũite age kũheo cash bail. Koguo tũkaona angĩkorwo igoti nĩ rĩgũ consider ũndũ ũcio rĩ, ta rĩngĩ Mũite nĩ agũkorwo agĩcira enja kũringana na ũrĩa akũhoete igoti, tondũ nĩ Mũite woire guoko na auga arahoya igoti rĩmũhe cash bail nĩgetha akorwo agĩcira enja nĩ ũndũ wa moritũ marĩa arahĩtũkĩra. Koguo I didn't expect much. Niĩ ngwetagĩrĩra o tũigue ũhoro wa mention na ta rĩngĩ ũhoro wa cash bail. Yeah. Ona niĩ oguo noguo, na nĩ ngwetere mwĩroreri, na nĩ ngwĩciragia mũndũ wĩtagwo ta Mũite Mũthĩ nĩ ahota gũkĩiguo rĩngĩ akĩheo kĩndũ kĩngĩ ta cash bail, na no akĩigua igoti nĩ rĩakorwo rĩkiuga akĩambe eterere, na no tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia tũmenye kana hihi nĩ akaheo cash bail. Na kũringana na woni wakwa, niĩ nĩ ndĩrona cira ũyũ wahota gũikaraga kũringana angĩkorwo gwakĩrwo nĩ mweri 7, mweri wa July, na ũrakĩona thaa ici Mweri twĩ ĩmwe. Mweri 1 nĩguo hearing ĩgakorwo. Koguo cira ũyũ wahota rĩngĩ gũkorwo ũgĩikaranga na we ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ, DJ Sonieno? Ah, niĩ ona nĩ expectation yakwa ndiuma atĩ ngwĩciragia ũmũthĩ no aheo cash bail na ume na acirĩre nja. No now coming to date 19, naigua ningĩ nĩ ya pushwo nginya July date 1. I'm like, wa koguo no ĩthiĩ na nĩ gũkorwo na duration ndaihu tũngĩkona like tuone Mũite enja na andũ aya makĩgeria bado gũcaria kĩhoto kĩao. Yeah. Yes. Na ngwĩciria ũndũ ũngĩ nĩ rĩrĩ, macira ta macio ti macira mathiaga na ihenya. Cira ti ũndũ atĩ ũgũkĩra ũmũthĩ, rũciũ ũthiĩ mũcire na unless hena mũndũ ũraka ta rĩngĩ nĩ kaũndũ mũrorania, kaũndũ kanini, mũthiĩ mũcire mũiguane. Mwaiguana outside the court rĩ, nĩ mũkaga mũkeheria cira. No cira ũyũ rĩ, it's not ti cira ta wa nĩ cira ta rĩngĩ mũndũ nĩ ũramenya that the accused person, ũndũ ũrĩa kũratuĩka nĩ ekĩte, it's against the law. Koguo he handũ hakinyaga ũkona ti ũhoro wa ngucanio. Macira marĩa makoragwo na ngucanio nĩ mathiraga na ihenya, no ũyũ ti ũhoro wa ngucanio. Hena time ya IO kana investigating officer akorwo agĩka ũthuthuria wake nĩgetha gũkorwo kwĩna ũritũ ũthuthuria-inĩ, nĩgetha angĩkorwo hena justice ĩrenda kuoneka rĩ, yonekane na njĩra ya kĩhoto. Koguo nĩ cira ũngĩ take a very long time. Nĩ wonaga macira maya mathiaga nginya mĩaka 5, mathiaga nginya mĩaka nginya 7 kana mĩaka 3, kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Koguo ũyũ ti cira ũrĩa tũkũ expect ũgathira rũciũ, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũ update mwĩroreri nĩgetha angĩkorwo hena kaũndũ kareyumĩria, kaũndũ kerũ, tũgoka haha nĩgetha tũkamũmenyithia. Andũ nĩ mahoyaga mũno kũmenya ũhoro wa Mũite kũrĩa arĩ, na nĩkĩo gĩatũma tũke gũkũ. In fact, tuma na commitments nyingĩ mũno, no tondũ nĩ tũ uploadire video na mũgĩtigwo na question marks, mũkĩũria haha kũrathiĩ atĩa, tũgĩkiuga reke twambe tũrũgamie nĩgetha tũke tũkĩ update mwĩroreri, tondũ they are our bosses. Yeah. Aha. Yes. Hau no njũrie Timo, nauga cira ũyũ nĩ ũtakiri long. What if there is no evidence? Bado ita take long kana ũthiragĩra hau? Rĩu rĩ, na hau nĩho twauga atĩrĩrĩ, IO nĩ akoragwo ahetwo ihinda rĩa gwĩka investigation. Koguo rĩ, investigation ĩyo ĩngĩkorwo ti nditũ rĩ, ĩyo nĩyo ũtwaragĩra DPP nĩgetha aka present igoti-inĩ nĩgetha mamenye evidence ĩyo warehe kana ũthuthuria ũcio weka rĩ, wĩna ũritũ ũrĩkũ. Waga kũ connect kana waga kũnyitithania the accused na cira ũrĩa ara accused naguo, igoti rĩgatua rĩu hau hatirĩ na ũndũ wa gũthiĩ na mbere, nĩ mwarĩmwo kũ present kana kũrehe kĩrĩa kĩngĩtũma tũtuĩre mũndũ ũyũ. Yeah, no nginya mũkorwo mũgĩ convince igoti without reasonable doubt atĩ mũndũ ũcio rĩ, nĩekire ũguo. Yeah, na nĩkĩo ũthuthuria ũthiaga na mbere. Yeah. Yes, na no tũrie mwĩroreri we ũratwĩrorera hau ũguo. Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ tweka video nĩtuonire andũ magĩcomment mũno, mũndũ nĩ aheana woni wake kũu ũguo, nginya angĩkona makĩrumana. Kĩrĩa ingĩenda gũkũria we ũrakĩrorera hau ũguo video ici, ndũgatiga gũtua rĩu cira. Reke tũthiĩ, tondũ cira already wĩ igoti-inĩ rĩrĩ, reke tweterere tũigue, tondũ nĩ ithuĩ nĩ tũtukanirwo, tũtiũĩ gũgũthiĩ atĩa, tondũ ona tũngiuga haha tũtinde tũkĩrumana gũkũ online tũkiugaga nga gũgũthiĩ anga ũyũ nĩwe wĩna mahĩtia rĩ, gũtirĩ solution tũgũkorwo tũkĩmĩki andũ. Cira wĩ igoti-inĩ na nĩ twamwĩkĩrĩra ũhoro mũkonde ũguo. Koguo reke tũthikĩrĩrie, tweterere igoti, tweterere mweri ũcio 19. Paxson TV, Castro Media, DJ Son Yemu na ici ingĩ ciothe, Kikuyu Kikuyu Online Media Star, ciothe, ciothe, Mombis TV, Chumamoto Gĩkũyũ Media, Flavor, Chumamoto ciothe. icio ciothe nĩtũkũmũrehera updates ya maũndũ marĩa marahanĩka. Ĩni. Yes. Yes. Aha. Ndiũĩ kana nĩ atĩa ũngĩenda kuongerera mũndũ ũĩkaine ta DJ Son Yemu. Ah, no ati kuongerera no njuge this is my first experience niĩ ndirĩ ndaingĩra igoti-inĩ. Rĩu ona gũkĩario rĩ, jaji makĩaria na those ladies that were there, nilikuwa na float tu. Rĩu nginya rĩrĩa mũndũ ũrĩa tũgũkĩte kuona etwo rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo rũndi, and I was like, oh, gũthiaga ũũ. Nĩguo nĩguo. Ndiũĩ kana timu we nĩ ũraingĩra igoti-inĩ rĩngĩ. Ĩĩ niĩ nĩ nyingĩrĩte maita maingĩ mũno na nĩ njũĩ ũrĩa magoti mathiaga na mbere na ũrĩa maũndũ makoragwo magĩthiĩrĩra. Na niĩ kĩrĩa kĩrĩa ingiuga kana kĩrĩa ingĩongerera nĩ rĩrĩ, o mũndũ nĩ aretia kĩhoto. Mami wa Mũite auma gũkũ, bamĩrĩ ĩyo na nginya arata na nginya andũ a itũra rĩa complainants othe mauma gũkũ, na o mũndũ ararũmĩrĩra kĩhoto. Tũgakiuga tũtigĩre igoti, kũringana na ũritũ wa evidence iria cikũrehwo rĩ, igoti nĩ rĩgũtua, nĩgetha mũndũ ũcio one kĩhoto ũcio aretia kĩhoto gĩake. Ũguo noguo niĩ ingiuga. Yeah. Na nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ ũrakĩũria rĩngĩ hau ũguo, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, hihi Mũite ekũ thaa ici? Thaa ici Mũite acokio Yeah. Thika. Thika prisons. Yes. Kũu nĩkuo Mũite agũikara nginya tarĩki 19, mweri ũyũ wa ĩtatũ, nĩgetha igoti rĩkorwo rĩatua kana rĩkorwo rĩa revisit kana kũrora ũhoro ũcio wa cash bill. Koguo tarĩki 19 igoti tarĩngĩ nĩ rĩga consider kana nĩ rĩkarekereria mũndũ ũgwĩtwo Mũite na cash bill, nĩgetha tũthiĩ tũke hearing tarĩki 1 mweri wa 7. Yeah. Nĩguo nĩguo. Yeah. Yes, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Mwĩroreri, ndiũĩ kana hena ũndũ ũngĩ ũngĩenda kuongerera DJ Son Yemu. Ah, ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera, no no njuge atĩrĩrĩ, I wish no tũkorwo na ile to avoid the negative comments, tondũ ona ithuĩ rĩ, no gũbuata tũrabuata, na coming to cover this story si kusema tuna side na any side. We are just doing our work as reporters. Koguo arĩa mararumana rĩ, tigai gũcaidi na mwena ũmwe. Nĩguo, nĩguo. Cira wĩ igoti-inĩ, tweterere mweri 19 tũigue ũrĩa tũkerwo. Tondũ Arabu rĩ, he handũ maratũtara mũno makauga atĩrĩrĩ, mũtibatiĩ gũtũrehera maũndũ maya me igoti-inĩ. Tũkamenya tũkamera wega nĩ tũĩ nginya acts cia constitution na nĩ tũkamenya media ũrĩa ĩbatiĩ gwĩka na ĩrĩa ĩtabatiĩ gwĩka, na nĩkĩo tũrarehe, tondũ nĩ tũĩ we know our rights as media personnels. Koguo we tiga gũtũtara, we ruta wĩra waku, reke ithuĩ tũrute wĩra wa witũ. Nĩ tũramenya na nĩkĩo tũrarehe tũramũ update ũhoro wa cira wĩ igoti-inĩ, tondũ nĩ tũĩ our part in the constitution. Na he harĩa tũtangĩkĩra. Hena harĩa tũtangĩkĩra na hena harĩa tũkĩraga. Ithuĩ twĩtagwo ahuhi coro. Andũ a kũmũmenyithia ũrĩa kũhana. Ta rĩu mangĩkorwo mũndũ nĩ kũgwagũa, no nginya tũkũmũmenyithia, tũtiguaga atĩ Nĩagũa. tũracaidi na mwena. Nĩkĩo mũramona mũthenya wa mũthĩ tũtirĩ haha atĩ tũcaidi na anybody, aca. Tũgũka angĩkorwo nĩ kwaranĩria, twaranĩria, twaranĩria mwena ũyũ, tũkenda kwaranĩria nginya mwena ũyũ ũngĩ tũigue. Ta rĩu nĩwaigua, ta rĩu nĩtũkwendete kwaranĩria na mũndũ ũkĩũkaine ta mamu wa Mũite, no ndanahota kwaria tondũ ndamenya he andũ mangĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwendaga kũigua mwena wake. Nĩ aremwo nĩ kwaria, by the way, ndangĩhota kwaria, na ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no kũremwo maremirwo nĩ kwaria na cũcũ wao. Koguo thaa ici, for now, ke tũtigĩre thirikari ithiĩ na mbere na kĩrĩa. And it's so unfortunate, side ciothe iria kana story iria tũrehaga, nĩ tũrehaga the both side of the story, no mũndũ ũngĩtũhe his side of the story nĩ Mũite, na tũtingĩgĩthiĩ njera kũhoya Mũite ũhoro wa kĩrĩa wa his side of the story. Rĩu no twetereire, na ningĩ haha rĩu tũkarĩrĩria tarĩngĩ Mũite akarie cira ũyũ wathira, ona angĩkorwo nĩ akarekererio na cash bill, nĩ hagakorwo he haritũ gũthiĩ kwaria, we mwenyewe kwaria media-inĩ ũhoro wa cira wĩ igoti-inĩ ũrĩa ara-accuswo. Koguo nĩ hagakorwo he haritũ. Koguo mũkorwo mũkĩ understand atĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũramũrehera nĩ marĩa tũramenya haha na haha haha, tũkoya tũkongania tũkamũrehera, nĩgetha ona inyuĩ mũtigatigwo nduma-inĩ. Tuwaweke pale kwa ma lights, nĩgetha mũkorwo mũkĩona maũndũ macio kana mũkorwo mũgĩtaũkwo. Andũ aingĩ mũno nĩ mafans ma Mũite ka Wairimũ, na nĩ njũĩ onao no mende atĩrĩrĩ, gũtuĩke ta rĩngĩ Mũite nĩ innocent, nĩgetha agĩthiĩ na magĩthiĩ na mbere na kũmũsupport ũrĩa mamũsupportire, ta ũrĩa Patson mweyumĩrĩrie mũgĩthiĩ mũkĩmwakĩra. Ona ithuĩ no twende atĩrĩrĩ, gũkorwo maũndũ macio rĩ gwatuĩkire nĩ mahanĩka rĩ, ona tuge kaba matingĩahanĩkire, kaba gũtiangĩrĩ ũguo kũrĩ thaa ici, tondũ nĩ tũsupportĩte Mũite na njĩra nene mũno makĩria, na tũkamwendera onake one kĩhoto gĩake. Ngai nĩwe oĩ maũndũ macio marĩa maratuĩka nĩ mahanĩkire. Mwana nake, kũringana na ũrĩa aciari marakiuga, mwana ũcio nake nĩ arabatara kĩhoto, tondũ nĩ Mwana kũringana na ũrĩa tũramuonire nĩ mwana wĩ condition njũru. Maũndũ macio mothe rĩ, o mũndũ nĩ arabatara kĩhoto gĩake. Koguo tweterere, tondũ cira wĩ igoti-inĩ, reke igoti rĩgatua kũringana na evidence ĩrĩa makareherwo. Maũndũ marĩa magathiĩ na mbere kũu igoti-inĩ nĩ tũkamũmenyithia. Yeah. Nĩ wauga wega mũno, tondũ andũ nĩ makoretwo makĩnjũria gũkũ nenda-inĩ nginya nĩ Paxson, we nĩwe wateithirie Mũite, nĩwe woire rũgano rwa Mũite kĩ. Niĩ o toguo twauga, ta mũhuhi wa coro, niĩ nĩ ndekire rũgano rwa Mũite o toguo, ona kũmemerekia ndamemerekagia o ta ng'ano iria ingĩ, na tũgĩcemania na Tarana na tũkĩmũ support, by the way, na agĩsupportwo mũno na agĩkinya nginya hau akinyire. Na rĩu ti atĩ tondũ atĩ nĩ arerirwo maũndũ mangĩ ngakĩkĩ ndikwaga kũmwĩra, no nginya ngĩmũmenyithia, by the way, ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Na ithuĩ tũtikoragwo mwena o wothe. O rĩngĩ hau nĩ tũracokera rĩngĩ, koguo tũtirĩ na tũtirĩ any side, tũtirĩ any side. Ithuĩ tauga tũgũtigĩra igoti o ũrĩa rĩkwamua kana ũrĩa igoti rĩkuga, ũguo nĩguo Na rĩu tũgwĩtĩkĩra. Patson, thaa ici kũngĩtuĩka atĩ nĩ wahũra Soni, nĩ wamũhũra mbara, niĩ ingĩũkaga na kamera ta ũguo ũrakĩona mwĩroreri Patson. Nĩ ahũra. Kũratuĩka nĩ ahũra Soni, ndigũtua atĩ nĩ amũhũra tondũ ndiuma ho. Kũratuĩka Patson nĩ ahũra Nĩ Soni, ahũra na ũguo Soni. nĩguo wĩra wakwa, ũcio nĩguo wĩra wakwa. Koguo rĩ, ithuĩ tũmwĩraga ũrĩa kũrathiĩ na mbere kana ũrĩa kũrerĩkana, no ũndũ wĩkĩrĩtwo mũkonde ta ũguo rĩu tũramwĩra ũhoro wa igoti-inĩ ũrĩa gwathiĩ na mbere, tũgoka tũkamwĩra ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde. Ũrĩa ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde, tũkamwĩra ũguo nĩguo Nĩguo. marauga, na tũgagĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkamũ update, na nĩ njũĩ na nĩ njũĩ inyuĩ mafans aitũ mwĩ hau nĩgetha tũkorwo tũkĩmũ update ũrĩa bũrũri ũyũ ũrathiĩ na mbere. Yeah. Yes. Yes, Soni yemu wakĩigua. Ndĩraigua. Na ũguo tũra insist atirĩ side tũra side, we are just neutral. Koguo inyuĩ mũratũruma na inyuĩ mũratwĩra maũndũ rĩ, this is our work. Nĩguo ndonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ magũkĩrĩire mũno. Ĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mwahũrire na mahiga wega wega, na nĩkĩo ndauga nikasema I have to come. Maugire atĩ nĩ mwabanga na guka mũrĩre, atĩ kĩrĩro kĩu gĩaku na kĩa guka atĩ nĩ iratwarana. No ti ũhoro tũkuga, tũkuga ti ũhoro. Nĩguo. No nginya tũmũ update maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, ona nginya diaspora, nginya ta rĩu Mr. Ibu nĩ ararĩkirie kũhurũka, nĩ tũkũmwĩra ndahurũkĩte, na mũndũ ũcio nĩ mũhurũku already. Tũgũthiĩ na mbere na kũmũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Yes, person, tũkĩrĩkĩrĩria, yeah. Yes, no ũcio nĩguo ũkoragwo wĩra witũ wa kũmenyithia maũndũ magĩikarĩte, na no nginya tũgũthiĩ na mbere kũmũ update. Yes, media-inĩ ici ciothe nĩkĩo kũrĩa wĩra akĩrorera twĩna mũndũ ũĩkaine ta Kikusta, tũmona mũndũ wĩtagwo Chumamoto Media, Nyarari ya Murang'a, Chemi Media, Mombis TV, Castro Media, Mombis TV, icio ciothe ciuma gũkũ. Gĩkũyũ Flavor. Nĩguo gũkũ update ĩ Gĩkũyũ Flavor. Ithuothe tuma gũkũ nĩguo tũkorwo tũkĩ mũ update maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. Ndiona kahe ũndũ ũngĩ tũkuongerera. Rĩu ithuĩ tũgũtigĩra hau ũguo, tweterere tũkĩigue igoti ũrĩa rĩgakorwo rĩkiuga. Rĩgĩtua. Niĩ ngetwo Timo Castro. Until next time, tunawapenda sana na tumana mũndũ ũgwĩtwo DJ Sonim kama DJ Sonim. kawaida. Ipo siku, Na ipo siku. Na magĩki kĩndũ gĩtagwo gũ-subscribe kũu Yes, ũguo yes. thĩinĩ wa YouTube. Asanteni sana, nĩ tũmwendete. Thiĩ na mbere kũrũmĩrĩra. Asante. Thank you very much.